Bwana Kavoko ameingia pamoja na timu wakati. Ũndũire mũhetũke nĩ mahinda kana mũgarũ na ũndũire na mĩikarĩre ya Kenya nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩkũmithio na njĩra nene nĩ ndũire nyingĩ o ũndũ ũmwe na ndini nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Wewe ni kiongozi wa region. Na gũkĩrĩ ũguo, atongoria ngũrani nĩ marahinyĩrĩria mũingĩ gwĩkĩrĩra ũndũire wao na kinyi, kuona nĩ itemi rĩa o mũciari gũthomithia njiaro ciao ũndũire wao nĩguo rũciaro rwao rwa rũciũ rũtikanae kũhuka hĩndĩ ya igongona rĩa mũthĩ wa ũndũire rĩrĩa rĩtambũrĩkanĩte ta Akamba Cultural Day na rĩrĩa rĩratabanirio mwena wa Simba Hills kaunti-inĩ ya Kwale. Sasa ni jambo la maana, wala wamepanga wakatuita hapa, na tungetaka hii iwe ni mfano mzuri na tuweze kuishika mkono, tuwasaidie kuendeleza ili watoto wetu waweze kujua mambo ambayo tulikuwa tunafanya zamani. Tunataka watoto wetu wakajue vyakula vya kienyeji ambao tulikuzwa nazo. Tunataka watoto wakajue mila, kwa sababu mwacha mila ni mtumwa. Ũmwe wa ũndũire mũũru kuma mabũrũri ma itherero nĩ ihiko cia andũ a hũra ũmwe, ũndũ ũrĩa atongoria marakumithirie na njĩra nene kuona nĩ mũgarũ na ũndũire wa mabũrũri maingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Mwanaume kuonana na mwanaume kimwili ni makosa kwa mila na desturi ya Mwafrika. Mwanamke kuonana na mwanamke kimwili ni makosa kwa mila na desturi ya Mwafrika. Na tukifufua vitu siku kama hizi, tutakuwa tunafunza watoto wetu ile mila na desturi ambayo ni nzuri ya Mwafrika. Atongoria arĩa marekinyĩtie mambũra-inĩ maya nĩ maraikirie rĩtana rĩao kũrĩ mũingĩ kũiga thayũ na ũrũmwe arĩ ta njĩra ya kũhũrana na ũkabira na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao thengia ya mũndũ kũrĩa aimĩte kana ũrĩa atariĩ. Kwale imeishi kwa amani, jamii zote zimeshikana na tumedumisha amani. Oho mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrĩmi National Irrigation Board Zainabu Chizuga nĩ araikirie ihoya rĩake kũrĩ kamĩtĩ ya ABC rĩa kũnyitithania wadi ya Kubwa ya Mũhuro na Mkungani nĩguo ĩthondeke gĩcigo kĩnini kĩa ũmbunge kuona hena ũhotekeku mũnene thutha wa riboti ĩrĩa yarekereirio hĩndĩ ya ũtarani ĩgiĩ namba ya aikari a icigo ici cierĩ. Electoral Boundaries Commission ambayo ni hii yetu ya siasa ya kura mnaita nini? IBC. Wameanza mikakati ya kukagua sasa kujua mipaka itawekwa kivipi. Tunaomba kwa unyenyekevu Mkongani Ward and Kubo South ziunganishwe wapatiwe constituency. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithera wa Gĩcohi.